itheru nĩ tũ igũrũ gĩkĩranĩra mũthamaki wa kĩrĩa gĩtĩrĩrĩka gũkũ thĩka kũ igũrũ tũcautigana tũrĩrĩria maitũ na twarĩra mũtĩragia gatũra magĩrĩirwo kũrwo tũkagia ũthini. Amen. Ngai mwene hinya wothe wendo ũcio wothe nĩ igũrũ kũrĩ we na maumĩrĩra mao mothe nĩmamenyetwo nĩ we na gũtirĩ maũndũ ma hitho ũtoĩ rĩrĩa meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa gwĩkĩra roho waku thĩinĩ wacio rĩrĩa tũkwendege kũna na tũgocage twĩra kũrĩa mũre o twataũre gwĩka nĩ ũndũ wa Kristo mwathani witũ. Ngũthoma maathani macio tũrĩcokia o rĩa mũthia biũ. Ngai nĩ mũrũma yatuga atĩrĩ niĩ nĩ mwathani Ngai waku ndũkanagie na ngai ĩngĩ tiganie ndũkanethondeke mwana mwacũhie kana mwena wa kĩothe kũrĩa kũrĩ igũrũ kana wa kĩndũ gũkũ thĩ kana wa kĩndũ kĩrĩ marĩ mũro wa thĩ ndũkanacindanĩre kana ũciohoe nĩgũkorwo niĩ Jehova Ngai waku ndĩ Ngai wĩ mũirũ ngakĩrece rwaganu wa maithe inya rũcoro rwa kana rwa andũ arĩa mathũire na ngaigĩra andũ ngiri na ngiri itha arĩa manyendete na makaigua maathani makwa ndũkanagwetera tũrĩa Jehova Ngai waku na itherũ nĩ ũndũ Jehova atĩ mũndũ ehĩtie ũrĩa ũgwetaga rĩĩtwa rĩake na itherũ. Ririkanaga mũthenya wa thabatũ wamũrage utagaĩra mĩthenya itandatũ weka maũndũ maku mothe mũthenya wa thabatũ ya Jehova Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanũtera ona ũrĩkũ we mwene kana mũrũgũ kana mwarĩguo kana ndungata yaku ya mũrũme kana ya mũrũmuka kana ũyũ waku kana mũnene waku mũciĩ nĩgũkorwo Jehova nĩ igũrũ na thĩ na iria rĩrĩ inene ona indo ciothe irĩ kũu mĩthenya itandatũ akĩgũka mũthenya wa mũgwanja nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩratha mũthenya ũcio wa thabatũ akĩwamũra. Tĩa thoguo na maitũguo nĩguo matukũ maku maingĩhe ma gũtũũra bũrũri witũ nĩ Jehova Ngai waku. Ndũkanũragane ndũkanatharanie ndũkanaiye ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũngĩ kĩgĩnyũ ndũkanacukĩre nyũmba ya mũndũ ũngĩ ndũkanacukĩre mũka wa mũndũ ũngĩ kana ũcukĩre ndungata yake ya mũrũme kana ya mũrũmuka kana ndegwa yake kana ndigiri yake kana o kĩndũ gĩake gĩothe. Twĩ hamwe mwathani nĩtwĩretha na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ cia gũthaitha. Ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa 14 thutha wa ũtatũ. Ngai mwene hinya wothe na ũtũũraga igũrũ ciothe ũtuongerere ũrĩa wa kwĩhoka na ũrĩa wa kwĩrĩgĩra maũndũ maku ona kwenda na ningĩ ũtũme twende maũndũ marĩa ũtwathĩte nĩgetha tuone marĩa ũtwĩrĩire nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Waraka ũrĩa wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Roma 12 kwambĩrĩria kamũhari ga kenda. Roma 12 kwambĩrĩria kamũhari ga kenda. Wendani wanyu nĩ ũtuĩkage o ũrĩa ũtarĩ na ũhinga. Ũndũ ũrĩa mũũru ũthũragei naguo ũrĩa mwega-rĩ mũkĩũrũmagie. Hakwendana na ariũ arĩa angĩ a ithe witũ-rĩ mũndũ nĩendage ũrĩa ũngĩ na ngoro ya ũmũndũ na ha ũhoro wa gĩtĩo mũndũ nĩendage kaba ũrĩa ũngĩ atĩo mbere yake. Ningĩ ha ũhoro ũbatiĩ kĩo-rĩ menyai gũkagũgũtanĩra. Rekei ngoro cianyu hiũhagĩre thĩinĩ na mũtungatagĩre mwathani. Kenagai nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩ na kĩĩrĩgĩrĩro na hĩndĩ ya thĩna kĩragĩrĩriai nakuo ningĩ ha ũhoro ũbatiĩ kĩo-rĩ menyai gũgũtanĩra. Rekei ngoro cianyu hiũhagĩre thĩinĩ na mũtungatagĩre Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩna kĩĩrĩgĩrĩro nĩ ũndũ na hĩndĩ ya thĩna kiragĩrĩriai. Nakuo kũhoya-rĩ rũmagĩrĩriai kũhoya na kĩo. Teithagiai andũ arĩa amũre mabataro-inĩ mao na mũtũũre mũgwatanaga ũgeni. Andũ arĩa nyariraga-rĩ mũrĩ marathimagei. Rathimanagai na mũtikanarumane. Arĩa megũkena
kenagai hamwe nao, arĩa mekũrĩra mũrĩrage hamwe nao, iguanagai o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, tigagai kũgĩa na meciria ma mwĩtĩo, no mwĩtĩkĩre kũiganwo nĩ maũndũ marĩa manyinyi, tigagai kwĩona ta mũrĩ ogĩ. Menyagai gũgathukĩra gwĩka maũndũ o marĩa mangĩonwo magĩrĩire nĩ andũ othe. Inyuĩ hanyu-rĩ, kũngĩhoteka geragiai gũikarania na andũ othe gwĩ thayũ. Endwa akwa, mũtikanerĩhĩrie, no mũtigagĩre Ngai arehanĩrie na marakara make. Nĩgũkorwo nĩ handĩke atĩrĩ, kũrĩhanĩria nĩ ũhoro wakwa, niĩ nĩ niĩ ngarĩhania. Ũguo noguo Mwathani ekuga. Kaba rĩrĩ, mũndũ ũrĩa wĩna ũthũ nawe angĩkorwo nĩahũtie mũhe irio, na angĩkorwo nĩanyotie mũhe gĩa kũnyua. Amu weka ũguo nĩ makara me mwaki ũrĩmũhumbĩrĩra mũtwe. Tiga ũkanatorio nĩ ũru, no rĩrĩ toragia ũru nĩ gwĩkaga wega. Injili ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Maũtheru Mariko mũrango wa 7 twambĩrĩrie gĩcunjĩ kamwe kau ka mbere. Gũgĩtuĩka ningĩ nĩonganĩrĩirio nĩ Afarisai na andĩki marũa amwe moimĩte Jerusalemu, na makona atĩ arutwo ake amwe marĩaga irio ciao na moko mathũku nĩguo matarĩ mathambie. Amwe Afarisai ona Ayahudi othe matigĩrĩirio matambĩte gwĩthamba moko o wega nĩ kũigua kĩrĩra gĩa athuri. Na mauma kĩng'ang'a-inĩ matingĩrĩa matambĩte gwĩthamba, ona kũ maũndũ mangĩ maingĩ merutĩte tene-inĩ mekage, mathambie gĩkombe na tũnyũngũ, ona tũnyũngũ cia mũthemba wa gĩcango. Nao Afarisai acio na andĩki marũa makĩmũũria atĩrĩ, arutwo aku matiganĩte na kĩrĩra kĩa athuri nĩkĩ, makarĩaga irio ciao na moko mathũku? Nake akĩmeera atĩrĩ, Isaia nĩarathire ũhoro wanyu wega mahinga ici, ta harĩa handĩkĩtwo atĩrĩ, andũ aya mandĩaga na mĩomo, no ngoro ciao nĩ kũraya naniĩ. No kaĩ maturagia ndu mahoya? Tiganaga na rĩathani rĩa Ngai mũgatwaragĩrĩra kĩrĩra kĩa andũ. Agĩcoka akĩmeera, ti-itherũ nĩ wega maĩ mũkĩrega rĩathani rĩa Tufuta
Ngai wagĩrĩire maũndũ-inĩ mothe tũkinyĩtie mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai ũkoretwo wĩ mwagĩrĩru maũndũ marĩa tũkĩgetha Ngai kuga na mũtugĩ ona mwĩka okora Ngai gatagatĩ ka maũndũ macio wĩ wega kamarĩtwa rĩaku matuga atĩ ũkĩndeithũra tawe. Father, we pray that you may come and meet us at our very point of need. Ukamwathanicia no ũmwe witũ nyũmba-inĩ maitha ma rũciinĩ tondũ Ngai nĩũĩ maũndũ marĩa tũragerera. Mwathani tũkenda gũgũtĩa na gũkumia maitha ma rũciinĩ twamenya nĩwe ũtũũkĩrire Ngai, nĩwe ũtwĩre mũthenya ũngĩ mwerũ twĩna mũthenya wa ũmũthĩ na gũtũrehe nyũmba ĩno twendete mũno gũkũ Oasis Limuru na ndungata ciaku wĩtĩire na maigua mena mũri woka nyũmba-inĩ yaku Ngai. Na tondũ nĩ ũtũĩ o mũndũ rita rĩake Mwathani, maũndũ marĩa tũkorwo tũkuĩte marĩa mamwe matũritũhĩire Ngai tũgakũhoya cemania na ithuĩ tũ nyũmba-inĩ yaku Ngai, nĩ tondũ tũgwĩtaga twĩ gũkũ thĩ nawe igũrũ nĩ ũtũiguaga na tũcokagia maha maitũ Mwathani kũringana na tũkũhoyaga. Ngai nĩkĩo twambarĩra mabataro maitũ kũrĩ we maitha ma rũciinĩ. Ũkamwathani nĩgetha ũcemanie na ũmwe witũ nyũmba-inĩ maitha ma Ngai ma rũciinĩ nĩgetha ũaddress maũndũ marĩa Mwathani tũrehete kũrĩ we, marĩ ma mĩciĩ itũ, marĩ ma bũrũri, marĩ ma kanitha waku wa Oasis Mwathani. Twakũhoya maũndũ marĩa mothe Ngai marĩa matũritũhĩire ona marĩ ma ndwari twĩ nacio ciĩ mĩciĩ-inĩ cia andũ aitũ Mwathani, ona angĩ matigĩtwo nĩ andũ ao Mwathani mena kĩeha na maithori maingĩ mũno maitha ma rũciinĩ. Tũkahoya nĩgetha wambararie ngoro cia andũ aku Ngai gatagatĩ ka moritũ marĩa Mwathani o mũndũ o mũndũ aragerera na makĩria me nyũmba-inĩ yaku mũthenya wa rũciinĩ. Lord, we pray that in your own way we Ngai ũmenyaga maũndũ maitũ ũcemanie na ũmwe witũ na nĩgetha Ngai maũndũ marĩa tũrakũnengera maitha ma rũciinĩ andũ aya kume nyũmba-inĩ yaku Oasis mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ũtuĩke wa kũmaigua. Kĩhonie kanitha witũ wa Oasis tũhithe Ngai tũwĩkĩre hinya Mwathani gatagatĩ ka maũndũ marĩa tũragerera tũgĩciria maũndũ mamwe Ngai maratũritũhĩra no tondũ Ngai nĩũĩ. We pray that you may heal our hearts. Uhe ngoro citũ thayũ na kĩrĩgĩrĩro. Ririkana bũrũri witũ wĩkĩotaguo ona kanitha witũ wa Anglican and particularly this diocese of Kenya South tũkĩririkana our very own Bishop Charles Muchere Muturi Ngai na wĩra mũritũ ũrutaga thĩinĩ wa diocese ĩno. Ngai ũmũhe wega waku na atungatĩri ona mahinda ma tũra celebrate mĩaka 40 na activity ikoretwo cikuo diocese twakuona Ngai tuonete Ngai mũnene watũrutire Mũrang'a mĩaka 40.
irathi ikĩgũthagũthaga. Nĩirahũthahũtha. Mwanake ũcio akĩmaka mũno, ona ndaririe rĩngĩ, rĩu ndereba nokire akĩnjũria kĩmũrathi atĩ ngĩmũria atĩrĩrĩ, harĩa kĩbaũ kĩrĩa watiga harĩa kiugaga atĩa? Akorwo nĩ wathiĩte thukuru, njagĩrĩirwo gũkũhe barabara ũhĩtũke. Rĩu ũkwenda atĩa tondũ mahĩtia nĩ maku? Na nĩwamenya mamaguo mũkũrinũ harĩa nĩ gũkokĩte, ũcio nĩ mũthigari wa traffic ĩno ĩtagwo mũkũrinũ. Nĩ gũkokĩte. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, oka mwĩre atĩrĩrĩ nĩ tũkũiguithania. So mũthigari okire na tũkĩiguithania, ngĩmwĩra nĩ tũkũiguithania, hatirĩ na ũndũ mũritũ. Nĩ twakĩiguithania ndorire ngari yakwa ngereci kũrĩa yũngagĩrwo, ndũngĩrwo hau ũraringĩtwo iniũrũ-inĩ hau matawa-inĩ na njĩkĩrĩra itawa. Agĩtwarwo ngereci, ngĩrutĩrwo wĩra mathaa matatũ, agĩtio ciringi 4,000 nĩcio makinyanĩte. Rĩrĩa athire kũruta rĩ, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, mwanake, rumia ngari yaku umagare, thirĩ waku nĩ mũrĩhe. Ngĩnjũria wanjĩra atĩ, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, umagara, thirĩ waku nĩ mũrĩhe. Akĩnjĩtia namba ya thimũ na agĩthiĩ. Hwainĩ akĩhũrĩra akĩnjĩra atĩ ndirĩ ndĩrataũkwo ũrĩa gũthire na mbere. Kiugo kĩa mũico anjĩrire atĩrĩrĩ, woi, niĩ ndiroĩ andũ ega nĩ matũire. Ndiroĩ andũ ega kaingĩte atĩa? Nĩ matũire. Nĩ twakĩharagire na tũgĩtwarithangania. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, harĩ ũndũ ũmwe ndirikanire tũikarĩte nawe ngari ĩkũrũngagĩrwo. Ngĩririkana he hĩndĩ ĩmwe ndandĩkĩtwo nĩ mũthuri mũrata wakwa, ndĩ manĩja wa minibasi ciake ta 17 cia kuoya namba 58 Donholm na Buruburu. Na nĩndĩraririkana o rĩmwe mũndũ ngari ĩtanauma kĩwanja kũrĩa iraha, ndereba tondũ ndũngĩandĩka ndereba wa ika kwandĩka ndereba wa ika, kũiguithanagia ũkamũria atĩ ngari ĩno nĩ njerũ, nĩ ya thirĩ, nĩ ũkũnengera 10,000 itarakinya by thaa 10 nĩ nguona. Ngari ĩno nĩ kũrangaga kathĩ, ĩkĩrwo maguta, ĩkunde ũguo, yuge nĩ kũnyua mangĩ, hihi nĩ kũhota ũkanengera mũgũca. Rĩu ndakirire ngĩũria atĩrĩ, mwanake ũyũ no wa rika rĩakwa? Gakari gake nako nĩ kanisa nĩ ka 3,500 kana 4,000 nĩcio igoinũkie hwainĩ, na karange gakathĩ kanyue maguta. Ngĩũria atĩrĩ, mwanake ũyũ ekũinũka atarĩ? Tondũ Ngirinya nĩ namba cia ti gũkũ. Ekũinũka atarĩ, athiĩ mũrakaru, mũtumia wake athakarĩre hwainĩ tondũ kũreka mũrutwo ũcio twa personal ndiganire nako gatici. Rĩu nĩrĩanjirie kuga ciana ciake irarĩ na mang'ũrĩ, ona wiki ĩyo yothe ĩthũke tondũ no mũhaka gĩikare na mageca nginya atuĩka thaa 2 cia. Ngĩririkana ũhoro ũcio, nĩkĩo gĩatũmire ndĩmwĩre athiĩ nawe tondũ thirĩ wake nĩ kũnina ũhoro mũnene rĩ, ndereba ũcio nĩ twatwaranganire na kũrigĩrĩria kwa ndeto rĩ, ndarĩ mũthii wa kanitha no nĩambĩrĩirie gũthiĩ kanitha, na kĩrĩa kĩarĩ kĩega na kĩa goro mũno rĩ, anjĩrire atĩrĩ nĩ ngũhonoka nĩ tondũ wa Jesũ ũcio wanjĩrire ũtungatĩre. Bwana asifiwe. Ndĩrenda kuga atĩ endwa wakwa thĩinĩ wa Mwathani, ũhoro wa gwĩka wega nĩ ũrehaga kũhonia na ũkarehe mwĩhoko mwerũ. Bwana asifiwe. Koguo gĩko gĩothe wĩkaga kĩa wega kĩrehaga mwĩhoko na gĩkahonia ngoro ĩyo na gĩkarehe kĩĩrĩgĩrĩro kĩingĩ. Bwana asifiwe. Ngai atũteithie na atwĩke wega tondũ wa ũndũ ũcio. Ũndũ ũcio ũngĩ, tũngĩhota atĩa gũtooria kana kũrikĩra thĩinĩ wa ũhoro ũyũ? No mũhaka tũkinye ikinya rĩa mbere, ũhoro wa mahoya. Bwana asifiwe. No mũhaka ũkorwo wĩ mũhoi. Nĩkĩ? Tondũ mahoya nĩyo njĩra ya ũthingu wa Ngai ĩrĩa tũgwatanagia hamwe nake, tũkagĩa na hinya. Tondũ tangĩra Mwathani niĩ nĩngwenda gwĩka wega, ũririkanagio na roho mũũru arĩ oha, no araigua ũrĩa wendete na ũrĩa ũrerirĩria. Koguo rĩ, ũtangĩkorwo wĩ mũhoi rĩ, no wage gũkinyanĩria ikĩro-inĩ cia gwĩka wega ũrĩa Ngai endete. Ũndũ ũrĩa ũngĩ mũritũ mũno rĩ, ũhoro wa gwĩcunjurũkia kabirũ. Ti ũhoro wa gwĩcunjurũkia kĩ? Ũhoro wa gwĩcunjurũkia kabirũ, ũgatiga kuona mahuti me maitho mene na mahuti mena mĩgo. Bwana asifiwe. Tondũ kũiga atĩ angĩkorwo wega nĩ maũndũ mekagwo nĩ ang'ania rĩ, niĩ rĩ ndĩragĩka njĩke atĩa? No ndĩrenda kuga atĩa? Wee gwĩthuthuria gwaku na gwĩcunjurũkia gwaku kabirũ rĩ, ũratũma wĩke atĩa? Nĩgetha ũrore atĩrĩrĩ, niĩ rĩ nĩnyambithagia Mwathani ũyũ rĩ, kana wega ũnjaragia ũhoro waguo rĩ, wĩ thĩinĩ wakwa ĩ, kana ndũrĩ thĩinĩ wakwa. Haleluya. Ndarĩkia kuga ũguo njuge atĩrĩrĩ, maũndũ merĩ kana maũndũ matatũ.
kaba gwika undu wiguithikite ngoro-ini yaku ni ubatie kuwika. Bwana asifiwe. Ciriko nigaga atiriri gutiri kirathimo kinene ta gia gutungatira mundu utagathukira rucio. Haleluya. Tikaba gutungatira mundu utagakate tondu ngitukira tondu twindu tondu ni ukarĩa nda rucio rũu rũngĩ rĩ, hau hatirĩ na mwatha, hatirĩ na mwathani, nĩ ũrata witũ. No mwandĩko wa Ngai moigaga atĩ nake ũrĩa ũnyitagĩrĩra ũmwe wa arĩa ahũthũ thĩinĩ wa mũtũrĩre rĩ, ũcio nĩ Ngai agwatagia gwatio. Gũkuuga atĩa nĩ harĩ na kĩrathimo tondũ mwathani oigaga nĩ timũ rĩa ng'ũrũ rĩacokagia gwako. Rĩu niĩ akorwo watukĩra nĩgetha ũkagũkĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũkĩmenye hau hatirĩ kĩrathimo. Bwana asifiwe. Koguo rĩ, kaba gwĩka wega kũrĩ andũ arĩa matarĩ na hinya na ũhoti nĩ tũmine gĩkĩ, ndũkanamenyithie guoko kwa ũrĩa guoko kwa ũmotho gwĩkĩte atĩa kũhana, na ndũkagwatwo nĩ roho wa ngũkũ ya kienyeji kana ngũkũ ya gĩcenji. Ĩmũtikĩrĩra ciothe ici ĩrekagia gatumbĩ kamwe gacũngĩ kambatwo mambarita tumbĩ nĩ rĩũkire. Ngai atũteithie. Mekana guoko kwa ũrĩa kwa ũmotho gũtiĩke atĩa au nĩ ndauma. Bwana asifiwe. Ndũcio ũngĩ kũrekanĩra gũtarĩ na ũndũ ũngĩ ũtigĩte na hau thutha. Haleluya. Kũrekanĩra hatarĩ ũndũ ũngĩ ũtigĩte na hau thutha, tondũ niĩ wangua ndagũthaitha ndũrĩ wega ũkĩona wakwa. Haleluya. Wangua ndũrĩ wega ũkona wa kĩgongona, ũrĩkinyaga harĩa ngoro ĩgeka atĩa ĩkaira ĩkarekagia kĩmithia na waya nĩ magĩũkire kama takĩrĩ kũndũ kũngĩ mathiaga. Ngai agũteithie thĩinĩ wa ũhũthũ wakwa ũndekagĩre na ũrekagĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩgetha rũgendo rwĩke atĩa rũhũthe, tondũ ũrĩa ũkũritũhĩrwo noguo kwaga hinya warĩ gwĩka wega ũrĩa tũraririkania mũthenya wa ũmũthĩ. Wamũthia na tiguo mũnini mũno rĩ, kwenda kwaria ngerekano kana maũndũ matatũ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria 37 mũrango wa 37 gũthiĩ nginya wa 50 waragia ũhoro wa Jusufu kwendio nĩ ariũ anini, nĩ ariũ ithe, na ũhoro ũcio ũgagĩthiĩ agatuĩka ngombo, Ngai agatonyerera na agacoka agatuĩka mũndũ mũnene bũrũri ũcio, gũgakĩgĩa ng'aragu, makona irio ici ithe ciũkĩte mũno. Rĩu ndĩũragia atĩrĩrĩ, korwo nĩ merĩ ũngĩekirie atĩa na makanyendia ĩhoya marehete mbogoro na gũkũ nĩ mekũnjiwa. Ngai agũteithie, Ngai agwĩke atĩa agũteithie, tondũ akorwo gwĩ kĩndũ kĩa bata na kĩa goro, Jerusalemu ĩgacĩre. Gũtiagaga ũguo mwĩna wa nyũmba cia gũthĩga atĩ gũtiaga kamwe kichwa mbaya mũkaiũkia ũguo gekĩte atĩa kahana nĩ kanyu mwararire ndemwe mwararire ndemwe. Rĩu mũgatigathinĩkanio. Haleluya. Tondũ Jusufu ndekire atĩa ndathinĩkanirie iria ici cia ithe, ndacithinĩkanirie aca nĩ kũmatugekire atĩa amatugire na akĩona wĩhokeku wa Ngai nĩ hau amũkinyĩtie. Haleluya. Danieli rĩ arĩ okuo. Danieli thitango ya mbere athitangĩirwo ĩrĩkũ atĩ ya kũhoyaga Ngai wa Isiraeli. Arorete itũũra-inĩ rĩu rĩa Jerusalemu tamenya gĩtuĩke gũikio irima rĩa mĩrũũthi nĩ arĩirwo. No thutha ũcio Ngai nĩ agire gũka aca, no okire na ageka atĩa akĩmũhotanĩra na agĩcoka gũtuĩka mũndũ mũtĩĩku thĩinĩ wa ũthamaki wa mbarĩ ya Dani, na kwarĩ bũrũri wa ũgeni. Ngai arakũhe bĩba ũkĩrũgama na mana ya gwĩka maũndũ marĩa mega ũgacĩre wĩ bũrũri wa ũgeni. Haleluya. Wamũthia na tiguo mũnini rĩ, Ruthu rĩ aringĩrĩirio nĩ nyaciarawe atigwo bũrũri ũcio wa Moabi kũrĩa maamamĩire, kũrĩa athuri ao makuĩrĩire. Ũcio ũngĩ akiuga ndĩkeruha, kiuga ũthamaki kombo nĩ wathira, kĩhiko gũtirĩ kĩngĩ, ona Ngai gĩgathira rĩ agĩthonga. Ũyũ Ruthu akĩra maitũ nyaciara, ni maitũ ti handũ gũgũtiga, kũrĩa ũgathiĩ nĩkuo ngathiĩ, andũ anyu magatuĩka handũ aitũ, kũrĩa ũgathikwo nĩkuo ngathikwo, Ngai waku agatuĩka Ngai wakwa. Makĩhũndũka magĩcoka kũrĩa maumĩte.
ndiciragia mutumia ucio riria aguraga kirio mugunda wa Boazi anu ya tumia ni moe kwaria to ni mari kiheo na ni haria ndira kamathiaga kothi unake umagaririe mundu yakithi kumuragira kudiwa kura ino kirio agura ukiria wa gwika uria wa magegania uria wa magegania tira waki wa magegania tamne watukire muthenya umwe agituika mwene mugunda gugikira haleluya aria mamuthekagira na aria mamucinuraga akianjia kumera wira ni nie ndiragaya tondu ni kuri Ngai utugaruraga maundu tondu mutumia uyu niguo twatuire itua ati ndari hingo egucoka na thutha. Bwana asifiwe. O kuria arongoreirie ciugo ciake kuga ati na wandu anyu magatuika andu aitu kuu ni kwarigiririe wakuoko kuna. Bwana asifiwe. Ngai agituhe wega wake tugikinyukia ikinya ria gwika wega na guthingata maundu maria mega marotuma tugacire thiini wa ritwa ria Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Once again, thank you evangelist ni wa kuhigura mwezi wa September na hii igatoriu ni gwika uru no tutoragie uru na gwika wega. It's such a huge challenge that is ahead of us. No ngeyo ya gitwaragiria agatagate ka maundu macio mothe nigatå hote kuheana kugoca Ngai heo citå tukorwo matå-inä rũcinĩ tũhande mbeũ cia wendani nigetha twĩhandie ngwatanĩro thĩ. Tũrũgame twĩke ũguo. Basi tuketi inyuĩ arĩa mũheaga mwanyu na tigĩra mũreka na andũ arĩa angĩ na mwenda gũkiranĩra ningĩ mwenda gũthĩa mĩrĩ mĩerũ na mũkĩrũmagĩrĩra maathani ma Ngai. Njĩra ciake nĩ kwanza hĩndĩ ĩno kũrĩa mwĩhokete Ngai mwĩhokete akambia kũmũhoreria na mũtũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia manyu mwĩnyihĩtie mũtũrĩtie na ũhoreri. Ngai mwene hinya wothe na wa Mwathani witũ Yesu Kristo Mungu wa indo ciothe
sibia wandu bothe nitukumbura na tukuremia maito maingi maria tutaiga wamwe muno mahinda maingi ria tugwiciria na ria tukwaria ria tugika maundu maitu tugeragira marakara maku nundu wamo tugatumami tuigire ugu tukwehana ma tukunwa maita maya maitu twamurika tukwakiha ndugu wa mundu ikirikondo akurituha tuigwetha ekironetha muno kiri maundu macio mothe mathirite nundu wa mwathani witu Yesu Kristo muruguo etio tumate gwata hindi ino tugutungatagire na tugukenagie na mithiriki mieru nigetha ritwa riaku rikumio niundu wa Yesu Kristo mwathani witu. Ngai mwene hinya wothe gitũra iguru na waya ni mũndũ waku amwe ura ile vitu iguru na ura wala ciake nyingi ati agothe muri aramenya maona ma na wemerekera kuri mu yoke kana meruke umenya mao ndio Ngai ucio arotũkĩra na twĩrĩmenya maitũ mothe arotũgĩrĩria na arotũinya maũndũ mothe mega na arotũkinya mwĩnĩ ũtagathira nĩ ũndũ wa Yesu Kristo mwathani witũ. Iwa yako nyihia tutingieta ukwire mwenye yakwe mwathionetha tukioka maundu maitu magirire tukioka na shaku ngitangireka onegutoni kwa tunu mwana metha yaku nowe niwe mwathani witu tuakore kuigwanira ni undu uciite no wathani mwega turi mbere wa Mungu mwene Yesu Kristo tubietha kabla ya kuongeagirira tindi tulimehia ili mwili wake ibara waitu natheleke ona nike tuto Ngai mwene hinya wothe witwai muna waku wa mwetagwo Yesu Kristo ni undu wega waku na tha ciaku akwire mutemu nigetha atuike mutukuri nake indo akirute ruta rimwe nake we mwene ruta rimwe indo akirute igongona nĩ rĩthigu na gũkũna na rĩriganu nĩ ũndũ wa mehia mathe yothe ũraugire na gĩtwathĩrũra kĩmwe mũtheru atĩ tũrĩkanage gĩkuũ gĩake hingo ciothe kĩa batama ogira gacoka rĩngĩ ithe witũ nĩ tha tondũ mũno twĩnyitio tũigwe na itikĩrĩa twĩtwĩkĩrĩire wombire nacio nũgate na ndibari tũramũrũgwo mũhonokia witũ Yesu Kristo atwĩciũkagia kĩambĩrĩria-inĩ kĩrĩa kĩrĩ gĩtheru rĩa maũndũ ma mambĩrĩria gwĩkwo nĩ ũndũ wa kũnyenwo gwake ona gĩkuũ gĩake nĩgetha tũiyũkie ũndũ wake mũrathime mũno ona yo thakame nĩyo ndathime ũrĩa ũtukũ ũcio akũnyenwo wĩ mũgate arĩ kũgatha Ngai akĩwenyũranga akĩunengera arutwo ake akĩmera Ngai mũrĩ ũrĩguo kwa tondũ wanyu ĩkaga indo ciothe rĩrĩa mũrĩrĩaga nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ o ta ũguo nĩkĩo ũcio wanyu akĩoya gĩkombe arĩ kũgatha Ngai akĩmanengera akĩmũranyua na inyuothe gĩkĩ nĩ ũndũ nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩĩrĩ ĩretio tondũ wanyu nĩ ũndũ wa andũ aingĩ ũndũ wa kũrũa kwa mehia ĩkaga indo ciothe rĩrĩa mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage. Oh
ũrĩa wendete we nĩwĩkagwo gũkũ thĩ ũtareka kũ igũrũ ciothe cia gũtũigana na ũtũre na hinya maitũ basi the few announcements we have wa praise and worship team ni maracokia ngatho nĩ ũndũ ũrĩa mwanyitĩrĩire na nĩ gĩkundi kĩrĩa gĩkĩambata kanitha-inĩ na mũndũ ũngĩenda kuma support nĩguo support kanitha wake no arĩrie watia mũrĩithi nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Kikuyu choir members moretio majoin English service twarĩkia gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Kwaya Sunday mũthenya tũhete kwaya itũ na nĩ mwĩra nawe tũtera wega mũno kanitha witũ kagĩa riri tũmahete mweri 15 magatokoria gĩthomo na magatuĩkĩra maũndũ mothe. Kwoguo we need to support our choir, pray for our choir. So nĩtũkaga kuona gũtarĩ kwaya kanitha-inĩ na gũkũ gwitũ Osage no tũkorwo twĩahĩnju mũno. Tũkahoera andũ acio a kwaya kũheana mathaa mao nĩgetha mahote gũtũtungatĩra tũkĩma support mweri 15th of September. It will be the choir Sunday. On sad note, we want to inform you that Mr. David Kamau, who is one of us in this church, nĩtũramũheaga gĩathĩ tũrĩ pastoral team wake mũciĩ na mũtumia wake nĩ ũkaga gĩthomo kĩa Wednesday onawe wa PCA na nĩ matwendete mũno twathiĩ kũrĩ tuonaga wendo ũcio mũno. David Kamau nĩ agũrũkĩte na kwoguo ũmũthĩ tũthiĩ gĩthomo nĩ wa cell number 4 tũgĩthiĩ tũnyitane na family ya David Kamau nĩgetha tũmomĩrĩrie. Mathiko nĩ ma Tuesday mũthenya wa kerĩ gũkũ gwitũ kanitha-inĩ. Kwoguo andũ arĩa a cell number 4 metikĩre gwĩka kũnyitanĩra na ithuĩ. Gũkĩrĩ na mahoya tondauga thaa 9 kũu mũciĩ kwa David Kamau. Tũngĩgĩthiĩ mũndũ matigĩtwo nĩ maiguaga wega mona andũ particularly arĩa makĩria kanitha wao. Kwoguo twĩtĩkĩre twĩke ũguo na athuuri a kanitha makenũtie ũhoro ũcio. Ũhoro wa kĩmũrĩ, ũhoro wa gũ-celebrate mĩaka 40 nĩ mũĩ. Twambĩrĩirie ũhoro ũcio o January wa activity cia celebration na mweri 3 nĩguo kĩmũrĩ kauma kũrĩa cathedral ya Mũrang'a kĩrehwo St. Paul's Kiambu na nĩgetha tũcoka tũthiĩ cathedral itũ ya Kiambu gũcerekea kũgoca na gũkumia Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ macio. Bishop nĩ akoretwo na mohiki marĩa makoretwo kuo ma gũ-celebrate ũhoro ũcio na mũronire Sunday ira ararĩ na mohiki kũrĩa Karuri na twarĩ na mohiki mangĩ St. Paul's Kiambu. Kwoguo no tũthiĩ na mbere na kũgoca na kanitha wa Ngai ũkorwo ũgĩkũra ona gatagatĩ ka maũndũ marĩa makĩrĩ kuo. Kwoguo kaingĩ andũ makĩrũtia ũhoro ũcio nĩ gĩkarehwo dinarĩ itũ na tũkorwo karehwo mũthenya mweri cigana nĩgetha tũgakorwo kũrĩa Tigoni which is our dinarĩ na tũkĩreceive kĩmũrĩ. And the climax will be a big convention would be at St. Paul's at Mother Church Kavete. Nĩ tũkorwo hĩndĩ ĩyo ĩgagĩkinya tondũ wega gũkorwo tũkĩmove na kanitha witũ na maũndũ marĩa mekuo tũgĩkenera Ngai gũtũtua diocese for 40 years celebration. Retreat ya kwaya cierĩ citũ ĩgakorwo mweri 21 na no achiriko nĩrabanga ũhoro ũcio. Kwoguo choirs tũreke tũcemanie na Ndoria committee tũcemanie tondũ naguo next week gũkorwo Uganda kwĩna conference ĩkuo. The leaders aitũ matima hamwe na ithuĩ ũmũthĩ mauma na mũbishopu kũrĩa Ororaisa Kisirian Archdiaconry. Maũndũ macio nĩmo namo na marĩa makĩrĩ manene mũno nĩ tũjoin family ya Kamau DK thĩinĩ wa gĩthomo mathaa ma thaa 9. Bwana Yesu awabariki na muwe na wiki njema yenye fanaka na neema ya Mungu. Can we all be standing as we conclude the service? Wale tũcokeria ngatho nĩ gũtũhe gĩthomo kĩega and also helping our evangelists to introduce the theme of this month. Kai tũteithie gwĩtĩkĩra kiugo gĩaku kĩgĩe na handũ thĩinĩ wa ngoro citũ na nĩgetha gĩtũgarũre na nĩgetha maũndũ marĩa twĩkaga tũtongoretio rĩu. Tũhoya kĩrathimo thĩinĩ wa wiki ĩno twambĩrĩria
utugitire mwathani kuria mai tuiko thondekirwo mitego ni shaitani ututegurire mitego yo mwathani na watu wiki njega ya kirathimo no tugucokeria ngatho na muthenya wa kiumia tukwenda gucokeria ngatho ni mari ukorwo wikite riu niguo uhoni wa Ngai uria utangimye kuri utari uroitiriria ngoro cia mwisha kwa nakuo nigetha mutumenyete giro mwendete ona kimuru wake Yesu Kristo mwathani witu ningi kirathimo kia Ngai the witu na kia Ngai murio na kia Ngai roho mutheru gikarani hamwe na inywe na kiinuka na nyukwa micini kumurengo ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inywe rwimbo rwitu rwa kurikiria tuheo nigetha tuhote kuma rwimbo rwa kurikia ukinyukia ukahora